Leo hatari na uhoro wa kwaria maundu maingi nie ti nie nyuma jarie o muthenya wa mothe na ti nie nyuma hunjia muthenya wa mothe ndoka nigetha ndimurehere maguta ma Ngai na ndamurire gikaro giki ti to nyamu iria mwita Facebook live giki ni kigongona kia Ngai. Amen. Giki ni kigongona kia Ngai. Hallelujah. Hari na kuohora no hari na kurekerwo kwa mehia hari na mathina marathira mothe hari na mundu raheo mwihoko mothe hari na ngorera barario muthenya wa mothe hari na muturiro wa mundu ukuoya mwerekero mweru kumanagia na mothe na undu wa mugambo wa Ngai uria kwario ni ndungata yake Bishop. Mwathani Jesu arogoco. Riu no tuge ta Johana atiriri ona ugire oyo ri digana ona digi uria ukite uria ukite ona di siakira tugiake niguo digana no akiuga ne tondu no wathanitwo ni Ngai negwika uguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa tondu gwathanitwo o uguo no guo gwika njitikiria ina undu wa gikeno kingi na gitio kia Ngai. Hallelujah. Kende murera ndungata ya Ngai Bishop BN Mugo nigetha turehere kiugo kia Ngai na turathime muthenya wa umuthe. Karibu sana Bishop. Karibu sana huko ndio turero tukitaleria uguo. God bless you so much. Karibu sana. Ndio wa maundu na mumenya ni hindi aruta karembeko ni hindi akaiga thi alma nako gwenda ngwena akigeria ati ahunjie nako ona atiriri titago guthie wega riu agikaruta aruto ni akinya haha ri ni ake kindu gitagwo sunrise ne maundu ma ni kureherwo turareheirwo tutirae namo kureherwo turareheirwo na ruto ni akinya mitambo-ini ino ni tukumuhe njuku ino nawe thie na mbere hau gwitara taku thie na mbere kumariria ni tondu ndungata ya Ngai the oracle of God ni yakinya tuigue kiugo kia Mwathani uria Ngai akumuteithia. God bless you so much Bishop. Amen. Thank you so much. Mwathani Jesu Kristo arogoco. Amen. Na nie nawe muthikiriria wakwa na mwiroreri ni ngwenda gukugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Ndacokia ngatho muno ni undu wa Apostle Gerard na grupu ya na wapendwa ake goco. Amen. Aria maragoca Ngai na manaroho. Amen. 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 Marito makwa ni wiritwo muno itagwo Bishop BN Mugo Bernard Njuru wa Mugo na ndimuhonoku ndimwetigiri Ngai na ndimuhere mehia makwa Mwathani arogoco. Amen. Mami ajitite Njuru no nie ndakirikia kuhonoka ngimenya ritwa Njuru riri ria uru na ngigarwa ritwa riu na kwa munyaka mwega endi no irugamirire Njuru na no irugamirire Njega. Koguo ngiambiria kwita Njega no kibande ndigitie gucenjia ngite Bernard Njega wa Mugo no ngijita Bernard Njega wa Mugo no gucokia ngatho tondu uguo niguo kuri. Amen. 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 Njege kanitha witagwo Global Outreach Mission Church tukoragwo Kasarani Hunters Hunters ni otokoragwo na tukiri na makanitha mangi matakirio Hunters macio ma Global Outreach Mission Church na ni gugoca Ngai ni tondu umuthi na ni undu uria kuhana umuthi kuhana uguo turabundithirio maritwa mangi maritwa quarantine gukiciragia kiritwa ri quarantine ndi ndarigwa hindi ingi na ndiariguite ringi ndirariguire hindi ino kiundu giki kirokire. Mwathani arogoco na tondu ni turi na kamweke kega ga kumaniriria na ga kuhunjia kiugo kia Ngai umuthi munjitikirie hunjie na ni gwenda gukunyita ugeni na ni unyititwo wega ni Apostle Gerard ugeni haha na ni nganyitwo ugeni na ni ndakunyita ugeni onanie na ni gwenda gwikwira namba ciakwa cia thimu ngenda kunjariria ni tondu tugwaria maundu maingi na itukurio ni Roho Mutheru haha. Mwathani arogoco itukurio ni Roho Mutheru haha na koguo ndahota kuriganirwo ni kwandika namba ciaku kwira namba ciakwa cia thimu tondu ndarikia gwika uguo rimwe ni ndiganagirwo huthagira 0723 46 75 66 0723 46 75 66 icio nicio namba ciakwa cia thimu no hurire thimu tuhoe nawe no hurire thimu twaranirie na riu ri umuthi ri ani hoete muno tondu ndikwenda guka ha kwaria ngano ndienda guka ha kwaria ngano ndienda kwa ha kwaria uria njui kuhunjia muno
Ando miaka ahunjite ni miaka mingi muthenya rogoco mweri wa kere niguo ndirahingirie miaka 40 kuma ria ndambirie muthenya rogoco ogo mweri wa kenda mwaka uyu ni tuka celebrate kuragire ndi ya celebrate niguo ndirarikirie 40 years in the ministry na koguo mweri wa kenda tuka celebrate 40th anniversary tukiambiriria jubilee muthenya rogoco udigera kwaria horo wa kihunjio uria hunjitie uria ndi mwega uria ndi muhunjia mwega na nikio ndirahoire Ngai ni undu waku nigetha gucokerie nigetha njokie ciuria nyingi iria ungikorwo nacio muturire-ini ndikwenda kunegena haha na ndikwenda kwaria maundu ma uria ndi muthomu Bible uria thomete Bible uria njuhigite no kwenda kwaria kiugo kia Ngai na kiugo kiu giguteithie mwathani arogoco muno ni turathoma kiugo kia Ngai thiini wa buku ya Hebirania buku ino yandikitwo ni mundu ne ndungata ya Ngai etagwo Apostle Paul na akiuga atiriri Ngai uria waragiria maithe maitu matuko-ini ma tene haleluya Ngai uria waragiria maithe maitu matuko-ini ma tene na akimariria na mega na akamaragiria na njira nyingi na ikiro nyingi matuko-ini ma maitu ni aritie na ithui na undu wa murio haleluya ni undu cio ri tondu he mundu guthomaga kiugo kiu na ni ngwenda githomo oro ringi ni koguo ni ngwenda ngie na muthomi uguthomera na nigetha athoma tuhoe ucio Apostle Gitahi ni ndacokia ngatho muno ndu wa korwo nawe haha wi kirathimo koguo thomera na nigetha tuhoe riu twambiririe gukinyia ndumiriri tuthome ringi kiugo kia Ngai thiini wa Ahibirania 1 muraini wa 1 nginya 4 Ngai uria waragiria maithe maitu matuko-ini ma tene na tunua twa anabii akaragia na ikiro nyingi na njira nyingi ri o matuko-ini maya ma kurigiriria ni atwariirie ithui na kanua ka murio uria utuire mugai wa kugaya indo ciothe ona ciothe aciumbire na njira ya murio o ucio nake we tondu wa uria akengete nionithagia riri wa Ngai na niwe muhianire kona wa uria Ngai atariĩ na ningi niwe utiragirira indo ciothe na kiugo giake ni uria ki na uhoti amen ithe witu wa matu-ini thiini wa ritwa riu rikirite maritwa mothe ritwa ria Jesu Kristo mwana waku we ni wanyitirire thi ciothe na uhoti wa kiugo giaku na kiugo kiu mwathani nikio twarugama riu tukiarie riu nicio ndahoya ni undu yaku ukinyire muthikiriria uria urathikiriria kiugo giki na nigetha ngoro-ini yake mwathani umuteithie uria wothe ukuigua ndeto ino na uria ugacigwo na agicithoma rucio ithe witu wa matu-ini hinya waku ukorwo kiugo-ini giaku nigetha uteithie mundu na wohore mundu no he mundu kirigiriro nigetha eyonere utugi na wega waku ndeithia onanie gutuika kirathimo kuri andu aku ritwa-ini ria Jesu twahoya amen twathoma atiriri Ngai uria waragiria maithe maitu matuko ma tene na njira nyingi akahothagira njira nyingi omothe ni aratwariria mwathani arogoco omothe Ngai ucio ni agukwariria omothe Ngai ucio ni aranjariria oro wa magegania ni uyu ni ati hindi ria mundu aririo ni ungi horo ucio wakinya matu-ini no kugaruruke horo ucio tuike siasa no ni atiriri wega wa Ngai ni uyu Ngai agikwariria ngoro-ini gutire hindi ungiigua tona nguhe horo mwega muno wambiria guthima kuria nyumite wambiria guthima ndi wa mbaririku wambiria guthima ndi mutonga wakwa kinyite ha wambiria guthima uhoti wakwa githomo giakwa na ni undu ucio uhoro ucio gukuhete uri na urire hau no ingiria thina siasa-ini kana ndini-ini kana maundu-ini no undu mwe ungenagia muno ni ati Ngai akwariria ngoro-ini haleluya tondu Ngai ni aragia ngoro-ini ya mundu ni aragia ngoro-ini ya mundu ni aragia ngoro-ini ya mundu Ngai ucio akwariria uhoro ucio
aria to kwaria aragia ni kuhingia ahingagia hallelujah Amen. Kiugo kia Ngai gitiuga kiri kiugo ta kia mundu ungi gioka kiugo kia Ngai kirumanirire na uhoti wa kuhingia uria kioiga koguo kuga kwa Ngai to kuga kwa Ngai ni kuhingia hallelujah akiuga ni kukurathima na ni ndakurathima ni muri murathime ni tinde gathi gucaria kirathimo Amen. hallelujah Hallelujah. ni ndagutuma akura ni ndagutuma yate ni ndagutuma riu coke urie gutumwa atia ndio akura ndagutuma ina hinyo cio wena Hallelujah. ni ndagutuma Ngai ucio woguo ni agutuma akwira riu njeterera awe wamwira akwira njeterera ogwa akwira njeterera ni uguo ni ugweterere ni okaga hallelujah Ngai ni aragia hallelujah na tondu ni gwenda ko ndikwenda kuya ihinda inene itataurite ndeto ino ndiraria gwenda ngoro na apostle hakuhi nanie nigetha thomere horo wa Ngai iri taragia hallelujah tondu kuri na Ngai ingi itaragia to Ngai uria waragia tondu korona Ngai thĩinĩ wa thaburi 135 na tũngĩthoma kamũhari ka 15 ya 35 na kamũhari ya 15 nĩtũkuona ũhoro wa Ngai ĩrĩa ĩtaragia maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa thaburi Zaburi 135 kana Zaburi 135 verse number 15 mĩhianano ĩrĩa ya ndũrĩrĩ no betha na thahabu o wĩra wa moko ma andũ tũnua ĩna tuo na ndĩaragia maitho ĩnamo na ndĩonaga ĩna matũ na ndĩiguaga ona tũnua twayo tũtirĩ na mĩheehũ arĩa mamĩthondekaga nĩ kũhana makahana o tayo ĩni o mũndũ wothe ũmĩhokaga inyuĩ nyũmba ya Israeli Mwathani arogocwo nĩ hau apostle arauga atĩrĩrĩ mĩhianano nĩ tũhũ na nĩ bure na akauga nĩ thahabu na nĩ betha akauga nĩ thahabu na betha na ithondekagwo thahabu ĩyo ĩgaikio mwaki-inĩ ĩkahĩa igacoka igekĩrwo kĩndũ-inĩ kĩmũndigi-inĩ ĩkoima kĩnyamũ kĩhana mũndũ na kĩoima kĩnyamũ kĩhana mũndũ gĩgekĩrwo maitho gĩgacoka gĩgekĩrwo kanua gĩgacoka gĩgekĩrwo matũ gĩgacoka gĩkagemio mũno kĩũndũ ũngĩtigĩra wacokereria kĩũndũ gĩgĩkũmakia nĩ ũrĩa kĩrĩ kĩa goro haleluya kĩũndũ kĩrĩ kĩa goro no Jehova Ngai ũrĩa waragia-rĩ haleluya Jehova Ngai ũrĩa waragia-rĩ okĩambĩrĩria mathe yathani ya mbere augire atĩrĩrĩ ndũkanagie na Ngai ĩngĩ ya Ngai niĩ tondũ Ngai ĩngĩ ti Ngai ũngĩ ũrĩa andũ maugaga Ngai yakwa maugaga Ngai yakwa nĩ ngũthũra mawĩhia hau nĩho mahĩtagĩria makauga Ngai yakwa tondũ nĩ ĩno ya mũhianano tondũ korwo no moige Ngai witũ ũrĩa waragia mangiuga Ngai wakwa mangiuga Ngai wakwa matingiuga Ngai yakwa no mũndũ no mabundithirie-rĩ nĩoĩ nĩ Ngai ĩyo ti Ngai ũcio Ngai nĩ wamabundithirie kugĩre-rĩ nĩ amabundithie kuga Ngai ĩyo ti Ngai ũcio koguo rĩu wakorwo uga Ngai yakwa nĩ ugaga wega mũno ũkiuga korwo ugage na Ngai ũrĩa wama wĩra Ngai wakwa nĩ ngũhera mawĩhia makwa mothe nĩ ngũmathũra na nĩ ngũmamena nĩ ndamenire we mũnene ũtarĩ mũhaka na ngĩtũma na mamũrũgwo Jesũ akue na muoyo wakwa ũtuĩke wa mwaki ũtathiraga ũcoka ũkauga nĩ ngwĩhĩta ndengere maũndũ marĩa mothe makwĩrĩire wĩhia Mwathani njiguĩra tha na ũnjohere ũga Ngai wakwa ama uge ũguo ndũngĩgacoka kwĩhia rĩngĩ tondũ Ngai ũcio nĩ wakũrekerera Ngai ĩyo ĩngĩkwekera ta ĩtonaga ĩyo ĩ maitho na ndĩonaga ĩrĩ matũ na ndĩiguaga ĩ magũrũ na ndĩthiaga ĩ moko na ndĩrĩ ũndũ ĩkaga Ngai ĩyo ndĩngĩgũteithia rĩu ndũrenda igua magegania nĩ atĩrĩrĩ arĩa mamĩthondekete makahana nonayo Oh my God. Hallelujah. Ĩndĩ ĩmwe nĩ ndanire ngathĩti-inĩ ya mĩaka igana ũna ngĩona ngathĩti-inĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Taveta ngĩona ngathĩti-inĩ ya andũ angĩ mathiaga Mombasa mena Ngai mathiaga gũthambia
Mathia guthambia ngai wao. Mathia guthambia ngai. Oh my God. Tondu ni agite giko. Oh. Mathia guthambia ngai yao tondu ni agite giko. Na mathiite mari andu aingi muno. Na mathia guthambia ngai iyo. Yes. Mwathani arogoco. Amen. Mwathani Jesu arogoco. Amen. Mathia guthambia ngai iyo yao tondu ngai yao ni agite giko. Riu ri ngai ekugia giko ri ingiteithia agikorwo ngai iyo no weri wewe wakumeteithia wewe ni wakumethambia thereri na ithuĩ twĩtagĩrĩra ngai ũyũ thambagia andũ magathera rĩ rĩu ngai iyo nĩ gũgũthiĩ thĩna Gacoka muthenya ũngĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩkĩmwana nĩ mũinjilisti kũrĩa Kangema mũbishopu wakwa etagwo Bishop Bracio Gĩcanga tũgĩaka kanitha kĩndũma Nairobi ngagũre rangi ndĩingĩra nduka-inĩ ya mũhĩndĩ na nĩ ũndũ wa mũinjilisti na ũinjilisti wake tondũ nĩ mũingĩ mũno ainjilisti matietagĩrĩra kũheo njukwa matietagĩrĩra kũheo njukwa ũrĩa niĩ njĩtagwo Pastor B.N. Mugo na ndĩ mũhonoku nĩ njĩtete Jesu na yukambura utananyenderia rangi ucio ni ngwenda gukuhe uhoro wa Jesu ucio akijira atiriri Jesu ucio ni ngai ngimwira ii ni ngai akijira ndukirehe murehe nyongerere hari ngai icio tondu wina ngai ingi ciari hau raini riu akijira ndi mune Jesu wongerere hari ngai icio ngoro yakwa ikigia kieha muno na ikimaka muno tondu ndiaiguite mundu ungi wina ngai igite handu na ningi arenda Jesu ndi munengere ongerere hau tondu cio ni ngai kangi ndamurehera wa ngai arauga atiri na thĩ ciothe aciũmbire na ũndũ wa mũriũ ũcio Mwathani arogoco athomi arĩa mathomaga matwĩraga thĩ ti ĩmwe na kiugo kĩa ngai kĩoigĩte tene ti ĩmwe tondũ kiugĩte wathoma wega kiugĩte thĩ ciothe aciũmbire na ũndũ wa kiugo kĩu kĩmwe kũrĩ andũ angĩ mathiaga makehotora mathiĩ thĩ ĩngĩ makamĩta Jupiter makamĩta Mars na magathiĩ mathiĩte kũu kwa mweri na rĩu mũndũ no eĩre nĩ athiĩte mũno harĩ warĩ kuo mbere ya ũthiĩte ũrĩa wombĩte ũtanoka kuo Mwathani arogoco ũhoro ũyũ tũheanaga ti ũhoro wa gakurubu keigĩte handũ gathondekage ũhoro wako wa kũheana atĩ nĩgetha ũwagio naguo atĩ no ũrehere argument ũcindane naguo ndũgĩcindana na ũhoro wa mũkũmbi ona rĩmwe Bible yũragia atĩrĩrĩ kĩũmbe nĩũkũrĩ no yũrie mũmĩũmbi ũnyũmbire ũnĩki ũngĩkora mũndũ akĩagio na Jehova Ngai rĩ mũndũ ũcio nĩ ta nyũngũ ĩroria mũmũmbi na no kũgegania mũno nyũngũ ĩno nyũngũ nĩ ĩrĩ kanua Mwathani arogoco tondũ mũndũ ombĩtwo arĩ mũhaka Ngai agĩkorwo mũmbi agĩkorwo nyũngũ no yambĩrĩrie kũria mũmĩũmbi ũnyũmbire ũguo nĩkĩ ũndũ ũcio nĩ wa magegania mũno ũgĩkora nyũngũ ĩkĩaria handũ no make mũno Mwathani arogoco thĩ ciothe aciũmbire na ũndũ wa Jesu Kristo arogoco Mwathani witũ agĩciũmba na ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũcio rĩ na inyitagĩrĩrwo nĩ ũhoti wa kiugo gĩake Hallelujah thĩ icio ciothe inyitagĩrĩrwo nĩ ũhoti wa kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ reke ngwĩre mũndũ wa Ngai indo iria ciothe ciumbĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩna thĩna coronavirus na mũrimũ ũyũ ndũhutĩtie kĩrĩa Ngai ombire ũhutĩtie indo ciothe iria cithondeketwo nĩ mũndũ ũhutĩtie ndege iria cithondeketwo nĩ andũ ũgacira mũtingĩũmbũka ũgahutia iharo iria andũ mathondekete ũkauga mũtingĩgwa ndege ugathondeka mĩkawa ĩrĩa andũ mathondekete ũkauga mũtingĩrĩa mĩkawa-inĩ ĩyo ugathondeka cia mĩthako iria irĩhagwo millions gũthiĩ gũthaka ũkĩrwo mũtingĩthiĩ mĩthako ĩyo no ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ ũyũ Ngai ũrĩa uragia mbura no aroiria mbura Ngai ũrĩa ũkũragia mĩmea no aramĩkũria hallelujah Ngai ũrĩa ũtũmaga nyamũ cia gĩthaka iciare no iraciara ona andũ no maraciarana ona kũrĩ coronavirus ona kĩmwana gĩtagwo B.N. Mugo kĩraciarirwo nĩ Mugo gĩtagwo kĩretwo Israeli kĩraciarirwo Friday no ĩrathirire na coronavirus Mwathani arogoco hallelujah ma ũrĩa Ngai ekaga no areka nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkaga thĩ ciothe acinyitĩrĩire na ũndũ warĩ hinya wa kiugo gĩake njũkire gũkũrehera kiugo kĩu na nĩkĩo Jesũ erire
man shall not live by bread alone, Oh, yes. but by every word that proceeded from the mouth of God. Oh, yes. Mundu ndagĩtũũrio nĩ mũgate tu, tondũ Shaitani-rĩ onete mũgate na agĩciria Jesu tondũ nĩ mũhũtu-rĩ akinyĩtie ũrimũ hau. Agocwo Mwathani tondũ nĩ ahũta-rĩ, na nĩũramenya ũmũthĩ nĩ kũhũte mũno na andũ nĩ marahũta. Reke ngwĩre we mũndũ wa Ngai, wakorwo nĩ wĩhokete Jesu Kristo tondũ nĩ mang'aragu nĩ ng'aragu na ĩngĩra nda no nda na ya mũhonoku nĩ ĩtarĩ mũhonoku no nda, no we ũhonokete waigua ng'aragu ndũkae kũhoya mũhianano, nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũheanaga irio no akũhe irio ona ũtareheirwo nĩ thirikari, ena njĩra ya gũkũhe. No ũhoro ũcio no ũiguithirio nĩ Roho wa Ngai, tondũ gĩkwĩra atĩ Ngai ena njĩra ya gũkũhe na ndinakũrehera wahota kũgarũrũka ũtuĩke siasa ngoro-inĩ yaku, no korwo no ũiguithio nĩ Ngai ũrĩa ũheanaga. Ngai ũcio agĩkũiguithia ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no mweterere na no akũringĩre ciama iria ringĩire Elija agĩtũma ihuru rĩrehe mũgate na akĩigwo handũ harĩ maĩ. Mwathani Jesu Kristo arogocwo, Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Nĩngũgũca Ngai nĩ ũndũ wa wapendwa arĩa mathondekete kĩgoco gĩkĩ, magoce Jehova Ngai nĩ tondũ Ngai ndarĩaga kĩndũ kĩngĩ. Ngai ndarĩaga ngima, Ngai ndarĩaga mĩgate, Ngai ndarĩaga mbeca, arĩaga kĩgoco. Haleluya, nĩ wega kũmũgoca Ngai ũcio, rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Maitho na itionaga, Ngai icio imatũ na itiguaga, no Jehova Ngai ũrĩa tũtungatagĩra ũcio nĩ aiguaga, nĩ aragia na nĩ onaga. Mwathani arogocwo. Rĩu tũtanathiĩ mũno reke njĩkwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ũcio aragia na njĩra cigana, tondũ gũkũhe njĩra mũgwanja iria Ngai aragia nacio no ticio cia mwanya, ticio ciki tu, nĩ gũkũhe njĩra nyingĩ Ngai aragia nacio, no thĩinĩ wacio nĩ thurĩte njĩra mũgwanja. Mwathani arogocwo mũno. Thurĩte njĩra mũgwanja iria Ngai aragia nacio na nĩ gũkũhe njĩra icio. Ngai-rĩ nĩ atũmagĩra mũndũ mũraika, Mwathani arogocwo, agakwarĩria na mũraika ũcio atũmagwo nĩ Ngai na Ngai ũcio akaria na mũndũ. Arogocwo Mwathani. Ngai ũcio-rĩ nĩ aragĩria mũndũ we mwene, na njĩra ici nĩ ngũkũhe ũhoro wacio hĩndĩ ĩngĩ no ti ũmũthĩ kwaria njĩra ĩmwe tu. Ngai nĩ atũmaga, nĩ aragĩria mũndũ thĩinĩ ngoro-inĩ, akaria ngoro-inĩ yaku thĩinĩ no akaigua nĩ Ngai waria, na aria-rĩ akũheaga ũhoti wa gũthikĩrĩria, ona ndũngĩhota kwaga kũmũcokeria, tondũ rĩrĩa agwĩthirie Saũlũ njĩra-inĩ-rĩ nĩwe wamwarĩirie. Rĩrĩa agwĩthirie Saũlũ njĩra-inĩ agĩthiĩ Dameski kũnyarira kanitha, nĩwe wamwarĩirie akĩmwĩra Saũlũ, Saũlũ ũnyariraga nĩkĩ? Na Saũlũ nderirwo atĩ ũcio nĩ Mwathani, aca, nĩwe wamũririe, nĩwe Mwathani, akĩmũhe ũhoti, akĩmĩhe ũhoti wa kũmwĩra we nĩwe Mwathani. Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Haleluya. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe Ngai aragia nayo. Ngai nĩ aragia na njĩra ya ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, Ngai nĩ aragia na gũtũma mũraika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngai aragia na ciama, signs and wonders. Ngai aragia na ciama na mũriũ nĩgetha andũ mamũmenye. Jesu nĩguo augaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtikũnjĩtĩkia-rĩ mũtigĩtĩkie ciama icio ningĩte, tondũ nĩ kũrĩ ciama ciaragio. Ngai nĩ aragia na kiugo gĩake. Mwathani arogocwo. Amen. Wa gatano Ngai nĩ aragia na anabii. Hallelujah. Hallelujah. Wa gatano Ngai nĩ aragia na Roho wake Mũtheru. Oh yes. Amen. Amen. Na Ngai nĩ aragia na iroto. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ aragia na iroto. Na rĩu-rĩ tondũ mũthĩ andũ marĩ mĩciĩ-rĩ, tondũ andũ marĩ mĩciĩ na kĩrĩa mareka mũno nĩ gũkoma mũno-rĩ, gũkoma mũno, tondũ nĩ gũkoma marakoma mũno-rĩ, rekei twarie ũhoro wa iroto. Rekei twarie ũhoro ũrĩa Ngai aragia na iroto, na twambĩrĩrie rĩrĩ thĩinĩ wa Ngai we mwenyewe akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Numbers 12 verse 6. Ndari 12 kamũhari ga 6. Reke tũthome Ndari. Thiĩ na mbere gwĩta mũrataguo oke tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Ndari nĩ 12 kamũhari ga 6 nĩho tũgũthoma. Jehova Ngai akĩaria. We nĩwe ũrearia haha, ndakwĩra atĩ Ngai nĩ aragia na nĩwe ũrearia haha. Amen. Mũraini wa 6 wa Ndari 12 Numbers 12 verse number 6. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ, akĩmwĩra atĩa? Rĩu ta igua ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra. Angĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ, niĩ Jehova niĩ mwene niĩ nĩ ingĩmenyithanagia harĩ we
na undu wa kumuonia maundu ari toro na ndimwaririe na kiroto. Na kikenge ina mbere. Verse number 7. No riri uhoro wa Musa ndungata yakwa ndutari uguo ucio ni mwihokeku muno thiini wa nyumba ya andu akwa othe. Ucio ri njaragia nake tugicokanagiria na tunua mohoro matauku. Amen. Ndimwaragiria na thimo na niwe wonaga uria Jehova atariĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Hau ni twaheo njira igiri Ngai aragia nacio. Na ni orearia arariria Miriam na Harun na Musa me hau. Akamera atiriri thikiririai we Miriam tondu mwena muru wa nyukwa ni muraririe tatu cia Musa muraciaria uru. Inye muraciaria uru. Muraria ndungata yakwa murauga ati hikitie mundu Dameski. Murauga ndungata yakwa hikitie mundu wa nduriri. Na ni no njui uguo muratwanie ndiui. Nyine ni ndamuhete mutumia ucio na ni heana mutumia uria kwenda kuhe mundu. Mwathani arogocwo. Ndungata yakwa ni ndimeraga kuria guthi kuhikania. Hallelujah. Na ndamuheire mutumia ucio na ni ndwite mundu mutuite muthingu na muthingu wake ti wanyu. Muthingu wa Musa ni wakwa. Na no ni ndamwani mwenda kuhuthia muno mukanjira ati ndaririe mundu hikitie mundu utari mwega. No riu reke ikimwire ni maritie horo ucio na makaria na magacamburagira Musa na nikwenda gukania muthikiriria wimenyerere muno horo wa ndungata cia Ngai wimenyerere muno ungimenya na mandungata ethuritwo ni Ngai tigana nake ona akorwo ni erika uria gutangiona kwagirire tigana nake tondu ndungata iyo ina mwene ungimiuria agicamurwo kiboko ni mwene we mwene ona eno muiguire tha tondu mwene ni okaga tondu turari horo wa Ngai waragia turari horo wa Ngai wiguaga turari horo wa Ngai wikaga turari horo wa Ngai muria we muoyo. Mwathani arogocwo. Ndaririkana kiugo kia Ngai thiini wa Johana 17 kamweri ga 3 yugite atiriri na wone guo muoyo wa tene na tene ati makumenye we Ngai omwe na mamenye Jesu Kristo uria warekirie. This is the life eternal, that they may know you, the one and the only true God, and that they may know Jesus Christ whom you have sent. Kuri kugatiriri omwe wa tene na tene kumenya Ngai omwe uria wa mawaragia na kumenya Jesu Kristo muru wake ucio ni muoyo wa tene na tene. Nikuo Jehova Ngai agiuka hekalu-ini hari handu Ngai acemanagia na andu. Mwathani arogocwo. Kigongona-ini ho Ngai acemanagia na andu. Riu ni kuhunjia undu ungi kana njigari hau. Mwathani arogocwo tondu ndaigwata hari hau guikara. Mwathani arogocwo. Hari handu Ngai agomanaga na andu na ni gothondekagirwo. Ngai ni guthondekagirwo haria na ni endete muno kigongona-ini giake. Hau ni wacemanagia nake. Auga atiriri agicemania na Musa na Haruni na Miriam akimera atiri kungikorwo kuri munabii gatagati-ini kanyu ndimwaragiria etoro na cioneki na igoto. No Musa ndungata yakwa ni njihokeku njaragia nake wothio ta mundu na ndiaragia nake na thimo ni tuyuranagirio thiu na akona uria ndari. No inyue njaragia na inyue na iroto. Riu ri kwenda kuga atiriri Ngai ni aragiria andu na iroto. Mwathani arogocwo. Iyo ni njira imwe Ngai aragiria andu na tondu ni muraririo na iroto na riu ri njitikiria indi mutaurire iroto. Mwathani arogocwo muno na ndigutaura iroto icio kunjuria no tondu nikuheire namba yakwa ri ungikorwo na kiroto na nduraki understand uria kiroiga ri we ndumira tu SMS unjurie uria kiroto kiu kiroiga na nigukutaurira. Mwathani arogocwo. Ngai ri ni aragia na njira ya thimo akaria na kiroto na akaria na njira ya thimo akaria na horo wa nyamu akaria horo wa nyamu na akaria na horo wa nyoni. Ni kuri kindu gitagwo nyoni thuku ciukagira andu. Mwathani arogocwo. He kiroto giukaga na nyoni na riu ri tondu kwina iroto igiri cia nyoni haha na Ngai. Hallelujah. I would like to teach you about the dream language. Kwino thiomi thiini wa bururi wa kiroho. Na ngwire atiriri bururi wa kiroho ni wa mbere tutanoka asiri tutanoka guku tuturaga ri bururi wa kiroho ni gwa mbere tondu Ngai ututungataga ni Ngai roho. Ngai roho ri ni ari maundu ma kiroho mekagirwo roho-ini. Na ithuĩ andũ rĩ tũrĩ andũ roho maikaraga mĩĩrĩ-inĩ. Hallelujah. Na rĩrĩa wakoma rĩ mwĩrĩ nĩ ũkomaga roho waku ndũkomaga tondu ũkagĩra rũcinĩ roho ũcio ũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ.
na rĩu ũtukũ rĩrĩa ũhurũkĩte-rĩ nĩguo Ngai aragĩria mũndũ na njĩra ya kĩroto. Na rĩu kĩroto kĩu kwenda gũkuonia kĩroto, Ngai nĩaragia na kĩroto kĩa ng'ombe, agoka ng'ombe, agoka na nyoni, na kwenda gũkũhe ũhoro wa iroto igĩrĩ cia nyoni, na ndakwarĩria icio ndacitaũra ndĩkie njoke hoe nawe. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda kwaria ũhoro wa kĩroto kĩmwe thĩinĩ wa Genesis 14:16 and 17. Kĩambĩrĩria 40:16 na 17. Na njoke thome Genesis 15:11. Jaria ũhoro wa iroto icio cierĩ na njoke ngũhoere na tũhoere na ithuĩ tũrĩkie mũcemanio, tũrĩkie kiugo gĩkĩ ũmũthĩ. Kĩambĩrĩria 40:16 na 17. Kei tũthome 16 and 17. Na rĩrĩ utirauga Hallelujah. Na rĩrĩ mũnene wa athondeki mĩgate ona atĩ gũtaũrwo gwa kĩroto kĩu nĩ kwega, akĩra Jusufu atĩrĩ, niĩ na niĩ ngĩrota-rĩ nĩ kuona nyonire ikabũ ithatũ cia mĩgate mĩerũ ĩ mũtwe ndĩcikuĩte. Verse number 17. Na rĩrĩ gĩkabũ kĩrĩa gĩkũrigĩtie igũrũ kiuma na mĩgate ya mĩthemba yothe ithondekeirwo biraũni, nacio nyamũ cia mathagu ikamĩrĩaga irĩ gĩkabũ-inĩ kĩu igũrũ rĩa mũtwe wakwa. Yusufu agĩcokia akiuga atĩrĩ, taũri wakĩo nĩ ũyũ, ikabũ icio ithatũ-rĩ nĩ mĩthenya ĩtatũ, mũira wa mũthenya ĩyo ĩtatũ ĩthire-rĩ Firaũni nĩegũgũtinia mũtwe agũcuria mũtĩ igũrũ, nacio nyamũ cia mathagu wa mũtwe, nacio nyamũ cia mathagu ikũrĩe nyama cia mwĩrĩ waku. Hallelujah. Reke tũthome Genesis 15 nĩgetha ndigacoke Bible-inĩ rĩngĩ rĩu tũtũrĩkie. Genesis 15:11. Kĩambĩrĩria 15 mũraini wa 17. 15. Ndakwĩra twĩna njĩra mũgwanja Ngai aragia iria njĩkĩrĩte haha, na njĩra ĩmwe nĩyo tweciria kwaria nayo, ĩyo ya kwaria na iroto. 15:17. Yes. Na ũgĩkinya 15:11. 15:11. Yeah. Nacio nderi igĩitĩka gũcuhũkĩra nyamũ icio thĩnje, nake Aburamu agĩciũmbũra. Na rĩrĩa riũa rĩathũire gũthũa, Aburamu akĩgwatwo nĩ toro mũnene. Agĩciũmbũra. Yes. Nake agĩciũmbũra. Tiga tũtigĩra hau nĩtũkwaria icio. Mwathani arogocwo. Agocwo Mwathani. Ainĩrwo mũhonokia. Rĩu nĩ twaria kĩroto kĩa mbere nĩ kĩa Joseph. Nĩ kĩrĩa Joseph kĩataũrwo nĩ Joseph. Harĩa andũ rĩrĩa Joseph arĩ njera thĩinĩ wa Egypt arĩ bũrũri wa ũkombo, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ. Hallelujah. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ manyitĩte Joseph. Oh yes. Andũ acio mahoyaga ngai cia mĩhianano. Oh yes. Ngai iria itonaga, ngai iria itaiguaga, ngai iria ci moko na itirĩ kĩndũ igĩrĩte, no mena ũhoti. Oh my God. Oh yes. Mena ũhoti wa kũnyita ndungata ya ngai ũrĩa wĩ igũrũ, ũrĩa wĩna ngai waragia na ngai ũiguaga na ngai wonaga, no ona mamũnyitĩte-rĩ, mamũhingĩrĩte njera-rĩ, kũu njera thĩinĩ ngai ũcio waragia, ngai ũcio ũiguaga, kuoguo njera gũtingĩgiria akwarĩrie, kuoguo njera gũtingĩgiria ũrĩguo. Hallelujah. Ona kũngĩkorwo wĩ mũhatĩrĩrio mũthĩ, akorwo kwĩna gĩthimo, kwĩna station thĩinĩ waku, ngai aragĩria. Hallelujah. Wakorwo nĩ ũhingũrĩte station thĩinĩ waku, Jesu aragia. Wakorwo nĩ ũthondekete kĩgongona ngoro-inĩ yaku, ngai witũ aragia. Ona ũrĩ njera thĩinĩ, ona maũndũ mahana atĩa, ngai nĩ wakũkwarĩria na nĩ wakũhe cabi ya kũhingũra njĩra ĩyo hingĩirwo. Hallelujah.
Ndio roho maigania tocio. Ati Ngai nwakuhesha. Wejera thini. Na hatire mundu roka. Ona matiramwona agĩũka. No Jehova Ngai akuhecabi. Akwĩre gũkũhingĩrĩrio rĩ. Hena cabi ya kũhingũra. Hingũrĩra haha na umĩre haha. Tũraria ũhoro wao. Hallelujah. Tũraria ũhoro wao. Tũraria ũhoro wa Jesu. Ũratũmĩra Peter mũraika. Peter hingĩrĩtwo. Peter hingĩrĩtwo nyũmba ya kana. Hallelujah. Hingĩrĩtwo nyũmba ya kana. Agacoka kũhũra mĩnyororo. Na akaheo thigari inya. Igũrũ rake. Kandĩrĩ hoyaga mĩhianano. Yetereire thikũ ya kana. Pasaka yahĩtũka. Agĩire Petro wa mũthĩnji. Igũrũ rĩkauga hapana. Nĩ wahutia raibu waya. Sarapakato. Nĩ wahutia raibu waya. Reke ngwĩre. Tiga kuona tarĩ gũthũka tũthũkĩte handũ. Andũ acio mena Ngai. Na Jesu na roho. Acio mahonoketio. Marĩ ũndũ moĩ. Hallelujah. Harĩ ũndũ moĩ. Harĩ ũndũ moĩ ũtũĩ. No kona mbeca ta Herode. No kona ũthamaki ta Herode. No kona hinya ta Herode. No harĩ ũndũ ũtũĩ. Ngai roho. Ngai ũrĩa waragia. Aragĩria ngoro thĩinĩ. Hallelujah. Agĩtũmana mũraika agĩcuka. Agĩikũrũka. Akinya hau mũrango wa mbere ũkĩhingũka. Akĩhingũka wa kerĩ. Akĩra Petro ũkĩra. Akĩra iratũ ciaku. Gwĩkĩra iratũ nĩ kuuga atĩa? Tuĩka njamba. Mũndũ ũtarĩ iratũ rĩ nĩ kwaga ũcamba. Ũngĩruta kĩratũ wonia mũndũ ũguo nĩ kũmwona nĩ wahota. Koguo hĩndĩ ĩyo akĩgwĩkĩra iratũ tuĩke njamba. Ona rĩu nĩngwĩra ariũ tuĩkai njamba. Ĩkĩra iratũ ciaku. Mũraika arĩ hau nĩ agũkuohora. Hallelujah. Ona wakorwo nĩ muohe. Praise the name of the Lord. Akĩmũrutaga mũrango wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana. Akĩmũtwara nginya nyũmba kwa John Mark. Nĩkuo kanitha warĩ. Rĩrĩa aragĩire gitu atĩrĩrĩ. Tũcoketio kanitha-inĩ wa mĩciĩ kwa John Mark. Wakorwo kanitha nĩ hingĩrĩ. We tiga kũmaka. Kũu gwaku na mũtumia waku na ciana ciaku rĩ. Ũcio nĩ kanitha wa John Mark. Hĩndĩ ĩno rĩ hoya. Ĩtana igũrũ Ngai witũ nĩ aiguaga. Hallelujah. Aya manyitĩtwo nao makĩnyitwo makĩrehwo kuma kwa mũthamaki kwa Firaũni. Ũmwe nĩ ũrĩa wamũheaga irio matunda na ũrĩa ũngĩ nĩwe wamũrugagĩra. Ũyũ wamũrugagĩra rĩ akĩrota kĩroto gĩake. Akĩra Jusufu akĩmũtaũrĩra akĩmwĩra we nĩ ũgũcokio nĩ Firaũni thikũ ya gatatũ. Kana rĩu ũngĩkĩona nĩ ataũrĩrwo wega mũno. Akĩmwĩra we nĩ ndĩrarotete. Ũrarotete atĩa? Ndĩrarotete atĩrĩrĩ ikabu ithatũ ciĩ mũtwe wakwa. Ikabu cigana? Wanja cia white. Ikabu ithatũ cia white ciĩ mũtwe wakwa. Na ikabu kĩa hau igũrũ biũ rĩ kĩarĩ na matunda. No rĩrĩ nyoni cigĩũka Focha. Ũcio nĩ Focha. Nyoni cigĩũka cikĩoya matunda macio ikĩrĩa. Ciarĩa matunda macio rĩ ũguo nĩguo ndĩrokĩra. Aikĩrwo atĩrĩrĩ ikabu icio ithatũ nĩ thikũ ithatũ. Na thikũ ithatũ nĩ njega mũno tondũ cia white na nĩ igũkĩa wega. Gũtirĩ thikũ igũkĩa na ũru. Gũtirĩ thikũ igũkĩa na nduma. Gũtirĩ thikũ njirũ. Igũrĩ thikũ njega. Gũtirĩ dark day. Igũrũ ciothe ciĩ thikũ njega. No thikũ ya gatatũ rĩ. Hallelujah. Firaũni nĩ akagĩra tombo waku. Agũtirie kĩongo. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ciongo cia andũ kwĩna matunda. Oh yes. Hallelujah. Amen. Kĩongo-inĩ gĩaku kwĩ matunda. Kĩongo gĩaku kũrĩ itunda rĩmwe rĩtagwo ũũgĩ. Yes. Kĩongo gĩaku kĩrĩ itunda rĩngĩ rĩtagwo ũmenyo. Yes. Kĩongo-inĩ gĩaku gĩtagwo kĩ itunda rĩngĩ rĩtagwo kũririkana. Hallelujah. Amen. Cirĩ o kũu kĩongo-inĩ. Memory. Kũririkana. Rĩu ndakũhingũrĩra mũrango wa gũthoma kĩongo gĩaku. Mwathani arogocwo. Kĩongo gĩaku kĩna ũhoti mũingĩ mũno. No he kĩndũ gĩtagwo evil birds. Nyoni nguruki. Nyoni njuru. Hallelujah. Nyoni ĩna ngoma. Hallelujah. Nyoni icio nĩ irĩaga haki. Na nyoni icio nĩ ciũkaga. Hallelujah. Mũtumia ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ akĩnjĩra gwakwa nyũmba rĩ nĩgetha ũhoro ũyũ ũguũkĩrenie ti mũndũ andutire no nĩ kũguũkĩra nĩ mũtumia ũmwe wanjĩrire atĩrĩ nyũmba-inĩ yakwa niĩ ndakoma rĩ
haya rũthingo-inĩ nĩ nyonaga kanyoni gokaga karingaringaga ũguo na mũtumia ũcio nĩ ahayaga mũno arĩ na rũhara rũnene mũno ahayaga. Haleluya. Rĩu rĩ kanyoni kau rĩ agĩcoka mũthenya ũngĩ agĩkora rũthingo-inĩ rwa rũngĩ akaringaringa. No hĩndĩ ĩmwe rĩ ndĩnyiki handũ karumu-inĩ rĩ ngĩigua nderwo atĩrĩ nĩ mũgambo. There are birds which are called evil birds. Hey, nyoni ciĩtagwo nyoni ngũrũki, nyoni njũru, evil birds. Tandie Bible-inĩ ũtuĩrie nyoni icio. Niĩ ndaingĩra thĩinĩ wa Bible ngĩkora nyoni mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno. Ona rĩu nĩngũkũhe wĩra ũthiĩ ũcarie nyoni. Thĩinĩ wa Bible kũrĩ nyoni nyingĩ mũno. Na nyoni icio tũtikwaria ũhoro wacio, no tũkwaria ũhoro wa nyoni ĩyo ciarĩire cirĩaga mĩtwe-inĩ ya andũ. Mwana waku no athiĩ thukuru no gĩthomo-inĩ gĩake arogi nago matũme nyoni thũku ĩrĩa hakiri cia mũrũguo. We rĩtinda ũkĩmũthomithia no na gĩthomo ndaiguaga tondũ kũrĩ nyoni cirĩaga hakiri ciake. Ngai arogocwo na Ngai aroteithia. Ngai ateithie mwana waku hakiri ciake irangĩrwo. Ndĩraigua mũgambo ũranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ciraha ya mbere ĩrĩa Ngai augĩte twĩhumbe rĩ thĩinĩ wa Efeso 6 ni chepeo ya wokovu. Ni chepeo ya wokovu. Ĩtagwo gĩtukũ kĩa ũhonokio. Gĩtukũ kĩa ũhonokio nĩ kĩa kũhumbĩra mũtwe nĩgetha matunda marĩa me mũtwe matikarĩo nĩ nyoni ngũrũki. Hallelujah. Matunda marĩa me mũtwe matikarĩo nĩ nyoni ngũrũku. Mũga andũ gakue tondũ no ũkue wĩ muoyo nĩ ũndũ hakiri cia buthiri nĩ ciarĩirwo nĩ nyoni. Jehova Ngai mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ndahoya mũhe gĩtukũ kĩa ũhonokio. Ndahoya mũhe gĩtukũ kĩa ũhonokio nĩgetha humbĩre mũtwe wake. Nĩndeheria nyoni ngũrũki. Nĩndeheria nyoni ngũrũki mũtwe-inĩ waku. Nĩndeheria nyoni ngũrũki mũtwe-inĩ waku. Nĩndeheria nyoni ngũrũki mũtwe-inĩ waku. Hallelujah. Rĩrĩa ndathire ngĩhoera mũtumia ũcio na akĩingĩta nyoni ĩyo ngũrũki na nyoni icio cionekaga kũu nyũmba-inĩ yake. Mũtumia ũcio akĩhorera. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ nyoni irĩaga hakiri na ciĩtagwo nyoni ngũrũki. Bwana Yesu asifiwe sana. Evil birds. Bwana Yesu asifiwe sana. He nyoni ĩngĩ nyoni ciĩtagwo nderi. Nderi nĩ ndĩrakorire thĩinĩ wa nderi. Nderi thĩinĩ wa Gĩkũyũ kĩrauga nderi. Na ngwĩciria nderi nĩ kuuga atĩrĩrĩ nyamũ iria ireraga igũrũ. Mũgĩkũyũ akĩaria ũhoro wa nyoni ĩyo rĩ aragia ũhoro wa nyoni ĩrĩa ĩreraga igũrũ. Koguo rĩ akĩmĩta nderi. Tondũ ndathiĩ gũtuĩria nderi rĩ ndĩronire marĩtwa maingĩ ma nderi na Gĩthũngũ. Harĩ imwe ĩretwo nderi ĩrĩa tũĩ ithuĩ tũĩ nderi ĩrĩa ĩtagwo eagle. Katio tũĩ nderi ĩyo ĩtagwo eagle na Gĩthũngũ. No harĩ nderi ĩngĩ ĩtagwo vulture. Vulture nĩ nyamũ ya kũrĩa na ngũrani ya nderi ĩrĩa ĩtagwo eagle na vulture nĩ ĩno. Vulture irĩaga nyamũ nguo na ndĩyũragagĩra nyamũ. Nderi ĩrĩaga nyama ĩmuoyo na nĩyo ĩyũragĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Nderi ĩrutaga wĩra kwa Ngai ĩyo ĩrĩaga indo ci muoyo. Vulture ĩrutaga wĩra kwa Shaitani. Hallelujah. Ĩrutagĩrwo nĩ Shaitani na nĩcio ciarĩaga magongona ma Ibrahimu. Tondũ Ibrahimu nĩ athĩnjĩte na nĩ kĩũria oririe Mwathani ngamenya atĩa ndĩmũrathime. Thikĩrĩria ngamenya atĩa ndĩmũrathime. Akĩrwo atĩrĩrĩ ndutĩra. Nĩ tondũ mwatũra mũnegenaga nĩ mĩhothi rĩ. Tondũ mwatũra mũnegenaga nĩ mĩhothi rĩ. Ona nginya andũ arĩa nene marauga tũtingĩhinga kanitha tondũ wa mĩhothi na icunjĩ cia 10 rĩ. Ndĩraigua Ibrahimu akĩũria Ngai kĩũria gĩmũkoniĩ. Gĩtikoniĩ Ngai gĩkoniĩ Ibrahimu. Njũĩ atĩa nĩ ngarathimwo wanjĩra rũciaro rwakwa nĩ rũkangaya na rũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ngũmenya atĩa. Akĩrwo Ibrahimu nĩ ũrenda kũmenya ndutĩra. Give kĩrĩa kĩgongona. Ibrahimu agĩthiĩ kiugo gĩake akĩgĩra njaũ akĩmĩrehe akĩmĩatũra akĩmĩigĩra kĩgongona-inĩ. Akĩgĩra mbũri akĩciatũra akĩigĩra kĩgongona-inĩ. Agĩthĩnja na akĩiga nyama hau
Alicoka agikara muthenya mugima acikaritie arirenderi. Hallelujah. Agikara muthenya mugima nigetha Ngai oke acirie, nigetha Ngai oke etikire tondu Ngai ndaragiria kundu guothe. Hallelujah. Ngai aragiria kigongona-ini giake wako ni ukwenda kwaririo ni Ngai muthondekere kigongona hau kigongona-ini hatiako alimoshikite parapozo kuyima shika zino akigongona haria maundu matatu mafata hakoragwo muthĩnjĩri Ngai na hakoragwo na kigongona na hakoragwo na sadaka. Kigongona gĩtarĩ sadaka gĩtiaragia ona gĩkorwo muthĩnjĩri Ngai na gĩkorwo ho madhabahu yothe ĩho na ĩna muthĩnjĩri Ngai na ndĩrĩ sadaka ndiaragia. Koguo Kenyans marenda mena hunjia na makanitha meho no matire sadaka. Akoti shaitani uraria matunda manyu no akoti shaitani rena muthine no mundu wothe urakwira kigongona ni kia Ngai gitigakorwo na sadaka urenda gutwa muthini arenda utungatire Ngai. Ashuma sekezi usokala fikiriria kweli Ibrahimu akirutira na akiagia beka akirehe adeja derigio kakoria na nisho sita ufocha kana vols FOWLS. Hallelujah. Amen. Icio ni derivia citarutagira wira kwa Ngai. No derivia rutagira wira kwa Ngai itago ego. Na ni auga atiriri aria metagirira Jehova makambuka na magutande. Hallelujah. Makambuka na magutande. Nikuri deria witu ine tukuraga iguru. Na ni ndara no muthi. Wakonio thiete na maguru. Na yotegerete amberia kubuka. Amberia kubuka. Yakobo na malagu. Hallelujah. Yes. Shamba ganda Ibrahimu alikia kulira nderire. Alikia kulira nderire. Ngai agiuka akimwariria kigongona kiu. Akimwira Ibrahimu weri ni ugukura na ni ugetwo ni ugathie kuria maitha kuria andu aria athingu mathiaga. No menye atiriri ruciaro rwaku ni rwakorwo ruri ngombo miaka 400 thiini wa Egypt na ningacoka ndimakore kuu na andu aria mamatuite ngombo ningamatuira cira no andu aku makoima kuu no tonga munene. Nigetha umenye kiugo kia Ngai ni kia mari. Israeli makiuma Misri moimire na thahabu makiuma na shaba makiuma na onigithi na pendora na indo cia goro. Rekei mwaririe nyimbo mwina thahabu na mwina betha. Thahabu icio na betha ri ciakinya weru-ini ri icio ciathondekire mihianano. Hallelujah. Umuthi andu aingi matongete nio marathondeka mihianano to mena thahabu ni Ngai wa mahete no makinya weru-ini magithondeka mihianano. Na tiga guthondekera Ngai iyo wa mihianano tiga guthondeka Ngai ya muhianano. Rekei twitikie Ngai uria waragia. Rekei twitikie Ngai uria waragia. Ngai ucio ni agukwariria. Ngai ucio ni agukwariria. Ngai ucio ni agukwariria umuthi. Nitahoya thiini wa ritwa ria Jesu nderia ciothe iraria kigongona giaku ciehere thiini wa ritwa ria Jesu. Wirute kulira nderi, wirute kulira nderi thiini wa ritwa ria Jesu. Wirute kulira nderi nideheria nderi thiini waku nideheria nderi ciothe muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Nideheria nderi ciaku we muthikiriria wakwa nideheria nderi ciothe iria iraguthukia iria irakua kigongona giaku. Niwikite wega nikuthondeka kigongona no karehe sadaka no kaigira Ngai Ngai niakurangirire. Reke mwaki wa Ngai wa ucine reke mwaki wa Ngai ucine kigongona giaku. Reke mwaki wa Ngai ucine kigongona. Reke mwaki wa Ngai wetekere kigongona giaku. Reke mwaki wa Ngai wetekere kigongona giaku. Reke mwaki wa Ngai wetekere kigongona giaku. Na Ngai witu agokwariria Ngai waragia rwaria Ngai ariria thirikari ya Kenya thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ariria thirikari ya Kenya ariria nderi ya Kenya. Ngai ariria thirikari ya Kenya. Ngai ariria thirikari ya Kenya. Ngai ariria thirikari ariria nderi ya Kenya ona thirikari ariria andu aria mahuti na ni marehera mugate
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ribabaka sokata. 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 Nĩndahoera Kenya na nĩ haka ya Kenya kũrĩa guothe maragĩrwo rũthiomi rũrũ rwa Njigũ. Mwathani Ithe witũ kũrĩa guothe maigua Gĩkũyũ reke maigua rũthiomi rũrũ na maigue kiugo gĩkĩ atĩ hĩndĩ nĩ nginyu ya kũrĩra nderi. Andũ nĩ magũkoma Ngai marĩrie na iroto nĩgetha makũigue tondũ we waragĩria thĩnjĩri Ngai na kwaria na mũndũ no nĩ umagĩrĩra andũ na iroto na cioneki. Reke makoma makũigue, reke makoma makuone na ũgĩtuonie nyeni ritũ nĩndeheria nyoni ciothe njũru iria cirĩaga hakiri cia andũ, iria irĩaga fortune cia andũ, iria irĩaga mĩnyaka ya andũ, iria irĩaga nyota cia andũ. Kwĩnjata thĩinĩ wa mĩciĩ, kwĩnjata thĩinĩ wa mĩciĩ. O mũciĩ nĩ ũrĩ njata, o mũciĩ nĩ ũrĩ njata, na nĩ ũndũ wa nyoni thũku ĩrĩaga njata ĩyo ĩkamĩeheria. Nĩndakaria nyoni thũku, nĩndakaria nyoni ngũrũki, nĩndakaria nyoni ngũrũki, nĩndakaria nyoni thũku, ndĩkaria hakiri cia andũ, ndĩkehereria andũ mĩtwe yao, mĩtwe ya andũ angĩ nĩyathũkire nĩ ũndũ wa hakiri gũkuo na ciarĩirwo nĩ nyoni ngũrũku. Mũciĩ matũũraga marũaga, mũthuri atũũraga arũa na mũtumia nĩ ũndũ hakiri nĩciarĩirwo. Mũtumia atũũraga thamaga athiaga mũciĩ ũrĩa ũcio ũngĩ, mũciĩ ũrĩa ũrĩa angĩ gĩtwara mũcere, hakiri nĩciarĩirwo. Ngai nĩtwamatuire nĩndĩratwaya mahe gĩtugũ kĩa ũhonokio, mahe gĩtugũ kĩa ũhonokio, mahe gĩtugũ kĩa ũhonokio gĩa kũgitĩra mĩtwe yao, gĩa kũgitĩra mĩtwe yao. Hakiri ciao itikarĩo na itikarĩo nĩ nyoni ngũrũki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ribabaka ya sakatu, ribeketerezekata, ribeketerizakata. Nĩndahoera Kenya kũrĩa guothe maraigua Mwathani makinĩrie wega waku, makinĩrie ũtugi waku, makinĩrie ũthingu waku. Wee Ngai waragia ariũ na thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arĩria ndungata ciaku kũrĩa guothe maranjigua marĩrie Mwathani aria ngoro-inĩ ciaku. Hallelujah. Shekara maganda, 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 shekara maganda. Wanagia ngoro-inĩ ciaku, ũthamaki ũthaiha, wanagia ngoro-inĩ ciaku. Wanagia ngoro-inĩ ciaku, mũtũrĩre ũkĩgarũra. Wanagia ngoro-inĩ ciaku, ũkĩgarũra mũtũrĩre. Nabizoka ya masa. In Jesus' name.
jata ya kiroko. Yesu jata ya kiroko. Alea goreno yakwa. Utheri waku nduhana wathĩ. Waragia ngoro-inĩ cia andũ, mũtũrĩre ũkagarũra. Yesu njata ya kĩroko yarĩra. Tũmũhoe njata ĩyo. Yesu njata ya kĩroko arĩra ngoro ĩno yakwa. Ũtheri waku ndũrahana wathĩ. Waragia ngoro-inĩ cia andũ, mũtũrĩre ũkagarũra. Yesu njata ya kĩroko yarĩra. Yesu njata ya kĩroko twarĩre. Yesu njata ya rũcinĩ twarĩre. Waraga ngoro-inĩ cia andũ, ũgacenjia mũtũrĩre. Jesu njata ya kĩroko twarĩre. Mũndũ wothe wanjigua mwarĩre. Mũndũ wothe wathikĩrĩria mwarĩre. Ona niĩ Jesu njata ya kĩroko yarĩra. Waragia ngoro-inĩ cia andũ, waraga ngoro-inĩ cia andũ, mũtũrĩre ũkagarũra. O Jesu ara ngoro-inĩ cia andũ. Ũtheri ũyũ waku Jesu reke ware Kenya, reke ware Kenya, reke ware thĩ. Rĩrĩa waigire kũgĩa ũtheri, nduma no kwehera yeherire. Ũmũthĩ Ngai kwĩ nduma thĩinĩ wa thĩ. Andũ maikarĩte mĩciĩ kwĩna nduma. Ndũrĩrĩ cia andũ kwĩna nduma. Thirikari ciothe ciĩna nduma. Thĩinĩ wa andũ kwĩna nduma. No we Jesu waria, we waraga ngoro cia andũ. Aria kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Ũtheri waku ware ngoro-inĩ cia andũ, ũcenjie mĩtũrĩre. Andũ matigane na ngai iria itaiguaga. Andũ matigane na ngai iria itaragia. Andũ matigane na waganu. Makũcokerere we. We Ngai njata ya kĩroko arĩra ngoro cia andũ. Honokia athuri, honokia atumia, honokia anake, honokia airĩtu, honokia atongoria, honokia athuri, honokia athĩni, honokia itonga, tondũ we ndũteagĩra andũ maũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũkorwo nĩ wathikĩrĩria ũmũthĩ na ndũrĩ mũhonoku, nĩngwenda gũkũhoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hingũra kanua gaku ĩre Mwathani Jesu Kristo. Uga Mwathani Jesu Kristo, ndahingũra ngoro yakwa, ũtonye thĩinĩ wakwa, ũũhonokie, ũnjehererie kuma kũrĩ nduma, na ũrehe ũtheri waku, na wandĩke rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo, na ũrĩbute ibuku-inĩ rĩa cira. Ndagũthura we Ngai waragia, na ndatigana na ngai ciothe cia mĩhianano iria cia thahabu na cia betha na ciothe cia mĩhĩrĩga yothe. We nĩwe ndathura ke mũhonokia wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ke ngũhoere ithe witũ wa matu-inĩ, mũndũ wothe waimbũra kũrĩa guothe arĩ ndamũhoera. We wĩkaga maũndũ ngoro-inĩ, tonya ngoro-inĩ yake, ũmũhonokie na ũmwehere mehia, na ũmwandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩgetha rĩrĩa marĩtwa magetanwo nake agetĩka. Ngai witũ rathima mũndũ ũcio, na ũrathime kanitha waku ũmũthĩ. Twawĩra kanitha wa Kenya ũririkane na ũrathime. Hĩndĩ ĩno twĩ mĩciĩ, ũmwe witũ wa matu-inĩ twarĩrie kũu mĩciĩ, tumĩrĩre kũu mĩciĩ. Ĩrika ciama ciaku, nĩ waragia na ciama na mũrĩro. Twacokia ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwarĩria. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya. Amen. Amen. Amen.